Ndakwĩra mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ya rwĩga rwa mana. Nĩtũkoretwo twĩna wiki ĩrathimitwo nĩ Ngai, nĩtuonete wega wake na ũtugi wake ũgĩtũtongoria na guoko gwake kũrĩ hinya gũgatũkinyia hau twakinya mũthenya wa ũmũthĩ. Juni ĩrorete gũthira no nĩ nyere gũkũririkania nĩndĩramenya no hau kaĩ kahinda karahanyũka atĩa. No reke ngũririkanie atĩ tha cia Ngai witũ itithiraga, ikoragwo irĩ njerũ o rũciinĩ na ũtugi wake nĩ ũkoragwo ho nĩgetha ũtũtware gĩkĩro kĩmwe kinya kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo ndũrĩ na ũndũ wa gwĩtigĩra, Ngai arĩ o hamwe nawe, Ngai no aragũthingata, no agũkuĩte na ndakanogio nĩwe kinya rĩrĩa akahingia mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ngai witũ angĩrogocwo, tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na nĩgetha tuone ũrĩa Ngai angĩtwambararia mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Ndamenya tũtirahĩtũkĩra mahinda mahũthũ, kũrĩ na moritũ ngũrani tũrahĩtũkĩra tũhana ta andũ, na especially ũndũ wa maũndũ marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ. No reke ngwĩre atĩ wĩhokeku wa Ngai nĩ ũtũkuaga na nĩ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Maandĩko make maratwĩra atĩ ũtheri wa Ngai nĩ waragĩra ciana ciake kinya rĩrĩa kwĩnduma. Ũguo ndũgakue ngoro, na reke ngũririkanie Ngai arĩ hamwe nawe, nĩ egũgũkua na nĩ ekũhingia mũbango ona muoroto ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ gũtaũkĩrwo nĩ mahinda, na nĩtuonire nĩ wega tũhane ta ciana cia Isakaru, nĩguo maandĩko matwĩraga, kana mũhĩrĩga wa Isakaru, andũ arĩa mahotaga kũmenya mahinda marĩa marĩ na makamenya maũndũ marĩa Isiraeli magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka. Nĩ wega ũrecognize season yaku kana kahinda karĩa ũrĩ, ndũgatũre ũtũraga mahinda mahĩtũkĩte na hena ũndũ mwerũ Ngai areka. Ndũgatũre ũtũraga imagination ciaku handũ ha gũka kũrĩ reality ya maũndũ marĩa Ngai areka. Nĩ wega ũmenye atĩ kahinda karĩa ũrĩ nĩ Ngai ũkũhete, karĩ kega kana karĩ koru, Ngai arĩ hamwe nawe na guoko gwake kũrĩ hinya nĩkuo gũgũtongoragia na ũgatuĩka wa gũkũhe ũhotani. Ĩyo nĩyo yarĩ principle itũ ya mbere, hana ciana cia Isakaru na ũmenye mahinda marĩa ũrĩ nĩgetha ũhote kũ-maximize na wone Ngai thĩinĩ wa situation na season ĩrĩa ũrĩ. Ndũkaige narĩ korwo kwarĩ, narĩ korwo kũhana, aca, ũkũhana nĩguo kũhana, na Ngai arabanga gũkũrathima na gũgwĩka wega thĩinĩ wa season ĩrĩa ũrĩ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tuonete nĩ atĩ gaka nĩko kahinda. Nĩtũraga na imagination cia maũndũ marĩ kuo, kana hihi desire cia maũndũ marĩa magoka. No kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra this is the time of salvation. Gaka nĩko kahinda ka ũhonokanio waku. Tiga gũtũraga in fantasies, maũndũ mangĩkorwo mahana. Appreciate kahinda karĩa Ngai akũhete ũguo kahana. Ũkĩona ta gekega kana gatarĩ kega, appreciate kahinda kau Ngai akũhete. This is the day of salvation. Hau ũrĩ nĩho Ngai angĩenda ũkorwo ũrĩ, ũguo ũreka nĩguo Ngai angĩenda ũkorwo ũgĩka, na angĩkorwo harĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ekũũharĩrĩria. No Ngai akoragwo Ngai wa the present moment, na nĩkĩo atetagwo niĩ ndarĩ kuo, na ndetagwo niĩ ngakorwo kuo, etagwo niĩ ndũire, niĩ ndĩho rĩu, God of the present, I am. Ũguo avoid temptation cia kũlive outside the present moment. Ikara kahinda karĩa ũrĩ, tondũ kau nĩko kahinda ka Ngai, na hau nĩho Ngai agũtũngana nawe na egũkwambararia thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrehokete atĩa, akwambararie. Tiga gũtũra tu na desire kana history. This is the time of salvation. Nĩguo maandĩko matwĩra, actually gĩthũngũ kiugaga now is the time of salvation. Ĩyo nĩyo principle ya kerĩ. Principle ya gatatũ nĩ atĩ nĩtũmenye atĩ Ngai atũmaga maũndũ mothe mathakare at its own time. Hihi to korwo ũrahĩtũkĩra kahinda ũrarigwo gaka nako karatũmirwo nũ, gaka nako karaumire kũ, ũgakinya handũ ndingĩeterera wiki ĩno ĩthire, ndingĩeterera kiumia gĩkĩ gĩthire, ndingĩeterera mwaka ũyũ ũthire. Aca, Ngai atũmaga maũndũ mothe mathakare in its time. He makes everything beautiful in its time. Na challenge ĩrĩa twarĩ nayo nĩ atĩrĩrĩ, narĩ korwo twĩhoka Ngai ahingũre maitho maitũ tuone ũthaka wa kahinda karĩa karĩ tũrĩ, ka season ĩrĩa tũrĩ, tondũ Ngai atũmaga maũndũ mothe mathakare in their time. Hoya Ngai ahingũre maitho maku wone ũthaka wa season ĩyo ũrahĩtũkĩra, ũritũ ũcio ũrahĩtũkĩra. Tokorwo nĩ opportunity iroka kũrĩ we cihana mathĩna, narĩ korwo wĩra Mwathani hingũra maitho makwa nyone ũthaka wa kahinda karĩa ndĩrahĩtũkĩra. Na reke ngwĩre, Ngai atũmaga maũndũ mothe mathakare
kahinda kamo. Amen. Na nituonire ati ni wega tuhane Esiteri. Actually niyo summary ira tukoretwo tukirora. Esiteri erirwo ni Mordekai mamawe nui kana wokire gutuika mutumia wa muthamaki for such a time as this. Ni wega biuragia atiriri ndi thiini wa kambuni ino, ndi thiini wa muci uyu, ndi thiini wa kihiko giki, ndi na ciana ici, ndi cukuru ino for such a time as this. Why? Ni reason iriku Ngai itumite Ngai akuige hau uri muthenya wa umuthi. Agikorwo ndumite kuri rutaga wira, agikorwo ndumite kuri uri ni tondu hena wira utarikitie ku Ngai akuigite. Na andu ha guturaga na desire ciana rikorwo na riko kuhanika na rikorwo kuhanika uyuria atiriri, why are you where you are? Niki gitumite Ngai akuige hau uri muthenya wa umuthi for such a time as this. Uguo niguo Esiteri oririo ni Mordekai na kiria raisi ni ari na reason ndaigitwo hau muhohio ni ari na reason Ngai endagakorwo akihingia thiini wa muturiro wake, na Ngai akihuthira Esiteri agituika uhonokio kuri andu ake. Ngai agirotuteithia. Na yo principle ya mwisho ni ati Ngai ni atongoragia ciana ciake o sekedi o uria Ngai atutongoragia ikinya gwa ikinyari noguo atutongoragia ndagika o ndagika. Uguo ri Ngai gutire handu gakorwo ri na Ngai ndari hamwe nawe, na angikorwo ni heanite muturire waku moko-ini make, Ngai agutongoragia second o second. Na ni wega ugakinya ukiuria Mwathani ni thengio tondu uri hamwe nani, ni ati ungienda njuke hingura maitho makwa nyoni undu uri ungienda njike kahinda ta gaka, and especially mahinda maria wakorwo confused no rarigwo gwika ati ira Mwathani hingura maitho makwa iria raisi uri ungienda ngorwo ngika kahinda gaka. Ni tondu waki Ngai atongoragia ciana ciake ndagika o ndagika, second o second. Ngai agirotio tuthi na mbere no rutani next week ni ihoya riakwa Ngai arakwariria na Ngai aragutungata na ni thite na mbere ukionaga njira iria Ngai angihuthira nigetha tuike wa gukwambararia. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho itho Mwathani witu Jesu ni undu urutani uria waturuta rucini rwa umuthi, ona uria ukoretwo ugituruta kiumia kiu giothe. Ni uturutite maundu maingi maria twagirwo gukorwo tugitaũkĩrwo mahinda maria tũrĩ. Nikio ndahwera my brother na my sister ungimahe ugi wa ku understand time iria mari na mahote ku embrace season iria mahete muthenya wa umuthi. Maririkane thĩinĩ wa maundu maria marakwihokera marũirĩre no mahotanire na kuoguo kugwa kugwatha gutuike gwa kumatongoria. Na wĩyonithanie uri Ngai wĩna hinya iguru rĩgiĩ mĩtũrĩre yao, no mateithie ku take care ya opportunity na time iria maheaga. Twagutia na twagucokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Nindacokia ngatho ni undu wa kunyitanira hamwe nani. Ni wega tutaũkĩrwo ni mahinda maria turatura na nigetha tutikarigwo kai Ngai eko, tondu Ngai akoragwo hari mwena ithui na ndari hindi agatutiganĩria. Thĩki ni kwirorera na kunyitanira hamwe nani. Ngai wa muoyo akurathime, agwike wega na agutuge na aguririkanie my brother na my sister wikirathimo na ni ngwendete. Ciithia thayo na asanti sana ni kunyitanira hamwe nani na kwirorera. Ngai akurathime na gwike wega. Thank you.